Thiko ithatu kuma riria ngui ciatuthukire kanitha-ini wa ACK Wetima mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri. Riu minista wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen ni umukanĩtie wigie ndeto ĩno. Akiaria ri kaunti-ini ya Kirinyaga, Murkomen augite ati thirikari ndĩgwĩtĩkĩria atongoria ake ũteti gũthiĩ na mbere na gũtuthũra ngui makanitha-ini, na ati thirikari nĩ gũkũrĩra atongoria maitho gũtekũmakania mwaho wa kiũteti ũrĩa maranyita mbaru. Na hatuwezi kukubali mambo ambayo tuliona hapa majuzi tukiwa pale Othaya, haiwezekani tena. Na nimeambia regional commissioner na regional security team lazima wachukue hatua ya kisheria kuhakikisha mambo hayo yamekomeshwa na kusimamishwa completely. Murkomen ni orite ateti kuhura uteti wa thayo na wa kwendia cioneki ciao hatari kuhuthira nyanake cia guthoga thayo. Naomba wanasiasa wetu tusifanye siasa ya kutafuta goons, tusifanye siasa ya kulingana mawe, tusifanye siasa ya kupigana kanisa. Na mimi naongea kama waziri ya usalama, tutakufanyia hatua ya kisheria kama wewe utaleta vita kwa kanisa ama kwa mkutano ya mwanasiasa wowote. Haijalishi ni mwanasiasa wa mrengo fulani, siasa yote ambayo ni duni ya kupigana mawe na kupigana mangumi, hiyo lazima ikome, tukue kwa siasa ya amani. Siwezi kukubali kanisa. Ihinda-inĩ oro rĩu Murkomen nĩ ang'etheire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, akiuga atĩ thirikari ndĩrainainio nĩ ũteti ũrĩa arahũra kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na ningĩ oroho akiuga atĩ Gachagua nĩ arahĩngĩca gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra ya kũiguithia mũingĩ wa gũkũ ndũgaikare thirikari-inĩ ya President William Ruto. Hata uite Rais Kasongo, uite Murkomen sijui nini, hiyo haiwezi kukupeleka mahali. Ya mwisho lazima ukuje na sera. No hari kiria kiracora mbica ngũrani ya kiria kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kũgerera tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩonekana mĩcemanio-inĩ ya Rigathĩ. Nĩ mĩario ya kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ arĩa maugĩte atĩ kwaya gũkorwo nĩ ndama cia ũteti wa 2027 irathakwo na njĩra ya kũguoyohia na kũgayania mũingĩ wa kĩrĩma. Maũndũ macio mathondeketwo tũnyarirĩke kana tũnyarirwo tukaga handũ tukagĩa na mũgambo ũmwe. No nĩ ngwenda kuga twaga mũgambo ũcio nĩ twathira. Na nĩ ũndũ twethereirwo mũno nĩgetha tũthire. Mbara no ti Gachagua arahũrwo, mbara ĩno yerekeirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na yerekeirio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩgetha mwage njĩra na mũgĩe guoya, mwenderio guoya kinya atĩ kura ona mũtikoya na mũtikona bata wa gũikia kura. Athuri aya rĩu nĩ makomithĩtie tharĩkĩra ici na kũria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩka kĩũteti, na ningĩ magatambũrũkia rĩtana o ta rĩrĩ kũrĩ ahũri biacara kuma kĩrĩma-inĩ. Kũrĩ ihinda o rĩngĩ ta rĩrĩ rĩokire, anake aitũ makĩhũthĩrwo, na rĩrĩa mahũthĩrirwo macokire magĩteo na makĩambĩrĩria kũragwo, na twĩna airĩtu aingĩ mũno matarĩ na athuri tondũ anake acio nĩ moragirwo. Tũkwenda kwĩra ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, atongoria inyuĩ tikwenda mũtũtware level ya kũragithia ciana citũ kana tũragane. It is their future that they are playing about with when they agree to be misused, to beat older, young children, women and even others. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.